Thutha wa Nyoxx wa Katta kuigirirwo thumbi ya gĩthomo, rĩu mũtumia ũyũ wa mũbaba wĩtagwo Katta na ũrĩa nĩ nyina wa twana tũtatũ, rĩu nĩ atangathĩte atĩ nĩ aigĩrĩire thumbi ĩngĩ ya wonjoria thutha wake kũhingũra biacara ya kwendia sebecebe kana snacks iria nĩ hamwe na njũgũ karanga iria kwĩragwo atĩ nĩ ciongagĩrĩra mandacũ, ũũkĩ wa njũkĩ, waru nyũmithie iria ciĩtagwo potato crisps, thiagĩ ya njũgũ karanga iria ciothe arendia rungu rwa rĩtwa rĩtagwo Nazma Foods rĩrĩa nĩ rĩtwa rĩa kamwe ga twana twao mena Katta. Agĩtangatha ndeto ĩno, aroigire atĩ agereire mĩambato na mĩikũrũko angĩgakinyanĩria kĩroto gĩkĩ, kwĩima kũingĩ ona kũrara atarĩ toro, agagĩcokeria ngatho mũthuri wake hamwe na arata arĩa mamũnyitĩrĩire rũgendo-inĩ rũrũ, akiuga atĩ ĩno no ĩmwe ya biacara ciao cigana ũna iria makoragwo nacio, gũgĩkwĩrwo na njĩra nene atĩ kĩnyuĩro kĩrĩa gĩtagwo Red Eagles kũrĩa Mebury Bypass kũrigania na OJ nĩ kĩao, amu Mubabas atũraga kũu Elive, nĩwe ũgĩkagĩra marketing na agwĩtaga kwa Wababas, no ũhoro ũcio ti mwĩkĩre mũkonde. Rĩu wagĩthi supermarket, Nyoxx arakũria ũgũre sebecebe icio nĩgetha narĩ gwake gũkĩnunge gĩtũngũrũ. Ngĩribotera ceceni ya Mũcenene ko kuma ha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũcenene, koniĩ njeta Mũcenene kiwiga tũ.